Nĩ ũndũ wa science icio rĩ, nĩ ciatũmire nani wacha ndimi nisikizie venye iko. Rĩu life yakwa ya lesbians yambĩrĩirie ndĩ class 7. Do you think o kĩũria gĩakwa ona kĩa mbere hau, kĩrĩa o tũkĩingĩra rĩa mbere biũ rĩ, no gĩkorwo, do you think this is an inborn thing, kana nĩ ũndũ wagĩũkire ũkĩona atĩrĩrĩ, yarĩ rĩa rĩrĩ curiosity ĩrĩa ũgekora atĩrĩrĩ, wĩ curious kuona nĩkĩ, like kana nĩ kaũndũ wanjiri kũigua, tondũ nona hau nĩ wĩ mũnini mũno, basically in primary school wĩ mũnini mũno, koguo nĩ kĩndũ kĩarĩ thĩinĩ waku kana? Ĩno nĩ njĩra njigue, na ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa andũ aingĩ mũratindaga mũkĩũria. Nĩ twakinya, nĩ mũthenya mwega nĩguo, gathuri? Biũ. Mũthenya nĩguo ũyũ rĩu nĩ wakinya finally. Yes. Ĩĩ. Niĩ ngetwo Mũnio wa Mwangi. Nĩguo tũreĩtana nginya mbarĩ. Mũnjirũ wa mbarĩ ya Mwathi. Nona? Ngetwo ũguo. Ei, na niĩ Kinyĩrĩra mũgeni witũ wa ũmũthĩ. Mere wĩtagwo andũ kũgĩa mũmbrayo. O nĩguo ngwendaga kuga. Please. Okay, haya, geithĩkai eroreri. Niĩ na niĩ rĩtwa ndigĩcenjetie, rĩtwa nĩ Joshua wa Mũturi, kanda ya kuma kũrĩa Tetũ Nyĩrĩ gwa tate tito tu. Twakinya hau ha atĩ mbarĩ na kĩrĩ, ndikĩrĩ mũmbrayo wa mũkĩmũ. Hau utachoma. Ĩĩ. Ũmũthĩ rĩ, by the way rĩ, nĩ mũretĩtie, nĩ mũronete nginya poster iria tũrarutĩte. Na ndĩrona nĩ gwakana kidogo kũrĩa online, na tũramenya ũmũthĩ no nginya tũigue rũgano rũrũ kuma A to Z rwa mũndũ ũgwĩtwo Nĩekwĩhũra. Ĩni, rĩu nĩ akwĩhũra introduction, nĩ hau ngũmũrehaga. Anjĩtie introduction kuma igũrũ nginya oke nginya ũrĩa eĩta aka. Aka aka. Ĩni. Nĩ ihinda rĩaku caina rĩu. Ĩganithie. Ĩni. Mũrenga eroreri, njĩtagwo Geraldine Wanjirũ wa Wanjikũ. Ndĩ mũithi ageni mbarĩ Ĩrĩnga. Mũciĩ nĩ Tetũ, mwena wa Ihũrũrũ. Ngauma Ihũrũrũ ngathiĩ kũndũ gwĩtagwo Ngoru, ngauma Ngoru ngathiĩ kũndũ gwĩtagwo Jua Kali. Na ha marĩtwa ma aka naitwa G ama Jedishi. Ah, very nice, very nice. Noigua mwĩrore, nĩwaigua, kana kajingjong, no mwĩte ũguo kajingjong, nĩguo no mwĩte ũguo. Kajingjong. Kajingjong. Ĩni, rĩu nĩ twagĩkinya haha twagũkĩanjia rĩu, wanjie ciũria harĩa, tondũ nĩ ũragĩkoretwo Ndikwanjia Iwe, na ciũria. Umekuwa sana ukiongea na watu na nĩ marakwĩraga kĩrĩa marenda kũigua. Tondũ ũhoro ũyũ basically, tũgĩũka kũrĩ we, ona arĩa marathomaga poster, nĩ maũndũ maingĩ mataragĩrĩrio mũno. Na sana sana, especially twakinya nĩ maũndũ ma kanitha-inĩ, kanitha nĩ ĩreganaga namo. Ũgatuĩka atĩ matiagĩrĩirwo gũthiĩ kanitha, ũũ nĩ ũgathiĩ ũcinwo na mwaki, maũndũ mangĩ makinyĩrĩra. Koguo nĩ tũgũka tũkĩmenyaga na tũ agĩtwĩra, tondũ ndirenda post ĩyo na no ũmekĩrĩre. Nĩ tũkũmĩkĩra Nĩ gwĩkĩrwo screen-inĩ. Post ĩyo screen-inĩ, mone nĩkĩ tũrarĩrĩria ũhoro wakĩo. Nĩ maũndũ ma ĩtagwo atĩa na gĩthũngũ, nĩ lesbianism. Nĩ ũrona, na nĩyo ĩrarehaga very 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 controversial comments. Makauga ũ ateithia kĩ na bũrũri ũ, it's an issue. No rĩu twĩ haha ithuĩ tũkaga, andũ magatwĩra tũkaigua. Ĩni. Nĩ ũrona? Haha nĩ njĩra Haha nĩ njĩra njigue. Tũigue rũgano kuma mwena wao. And we listen, we don't judge. Yeah, never never, tũtirĩ Rĩu no twa twende kũigua rũgano rwaku ĩ. Tondũ tũngĩambia na ciũria rĩ, tũgũ complicate maisha kidogo. Karũgano gakwa nĩ very simple, tondũ andũ arĩa aingĩ tũrereirwo icagi-inĩ, ti andũ aingĩ mokaga magokaga makagĩa na exposure ya maũndũ mamwe. Rĩu niĩ thomeire cukuru nini ĩtagwo Mĩagayo-inĩ, ĩ hau ũguo gwitũ, it's a walking distance. Rĩu kĩndũ ngwambĩrĩria o handũ hanini. Airĩtu twambagĩrĩria gũkũra, ũkambia kuona signs ĩyo, unaona msichana amemea. Kweli. Rĩu harĩa niĩ ndakinyire kwĩmenya, kũrĩ maũndũ itonire. Tondũ ona ũngĩtua kũrora mũirĩtu arĩ class 6 nĩ abataire gũkorwo arĩ na nyondo, amemea. Unaona? So mimi ikifika hapo, mimi sikuwa naona shit. Naona nĩ ndagĩire na hamu ya Airĩtu nĩ twendete kũhutahutania. Eh. Nona it all started there. Tiroi hau tiga kuga ya kairoi atĩ nĩ Nguga koguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ, nona nginya thaa ici ona tao Mm. airĩtu mathiaga manyitanĩte, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wa notice. Ona ũyũ akugĩte kũhutania ti kũnyitana. O, nĩguo nomenya gĩkũyũ nĩ gĩkũyũ, nomenya he kũhutania na kũnyita, no niĩ hakwa ĩ nguonaga girls are so close to each other. Oh, ah, Ona ũngĩrora rĩ, ithuĩ men we are not that close to each other, ona Ona hugging. ũngĩtuĩka close nĩ Eh, ona nĩ ũkũingatwo, nĩ ũrona. Koguo kĩrĩa arageria kuga, kĩrĩa niĩ nda imagine nĩ atĩ airĩtu ona makĩgrow nĩ makoragwo me very close, they are, nĩ makoragwo me close mũno. Very close. Yeah. Thiĩ na mbere. Na cukuru itũ rĩ, nĩ kwarĩ na bafu. Eh, naijua. Nĩ twathiaga rĩu kũu ũguo ũrona arata aku, whatever they are doing. This is high school ama? This is high primary school. Primary school. Yeah. Okay. Rĩu nĩ ũndũ wa science icio rĩ, nĩ ciatũmire nani, wacha admin nisikizie venye iko. Rĩu life yakwa ya lesbians yambĩrĩirie ndĩ class 7. Do you think o, kĩũria gĩakwa ona kĩa mbere hau, kĩrĩa o tũkĩingĩra rĩa mbere biũ rĩ, no ĩkorwo do you think this is an inborn thing kana nĩ ũndũ wagĩũkire ũkĩona atĩrĩrĩ, Gĩkora. yarĩ rĩa rĩrĩ curiosity ĩrĩa ũgekora atĩrĩrĩ, wĩ curious kuona nĩ kĩ, like kana nĩ kaũndũ wanjiri kũigua, tondũ nona hau nĩ wĩ mũnini mũno, basically in primary school wĩ mũnini mũno, koguo nĩ kĩndũ kĩarĩ thĩinĩ waku kana nĩ gwĩkora? Niĩ nguga atĩrĩrĩ, na niĩ ndikuga atĩ nĩ kaũndũ kangorire. Niĩ nguga nĩ feelings. Ndũngĩka kaũndũ ũtarĩ na feelings. Ndingĩtua kũhutia mũndũ rĩ, nta react. So niĩ nguga nĩ feelings ciatũmire ngakinya handũ ta hau ũguo. Alafu ngũrie rĩ, okorwo kĩũria kĩngĩ o hau rĩ, tũtanathiĩ mũno rĩ, wakũrire ta ciana iria ingĩ ũgĩthiaga kanitha? Ulienda hizo process za Sunday school, brigade, na nĩ waigua maũndũ maya makĩgwetwo? Niĩ ngũkwĩra for real, niĩ ndereirwo kanitha wa PCA. Ngabatithio, ngamũkĩrwo, na ndamũkĩrirwo ndĩ mũnini. By the way, niĩ gĩathĩ nĩ ndarĩaga rĩrĩa ndarĩ kanitha, na mamu witũ nginya ũmũthĩ nĩ wa kanitha thĩinĩ, ndũngĩmũruta, of which niĩ kanitha nĩyo everything. God first. Ndereirwo ndĩ wa brigade, ngaconfirmwo, nga everything. Nimefika level ya kukua NCO, that's non commissioned officer wa brigade. Nĩ thomithĩtie ciana cia Sunday school. Kanitha ũyũ ndĩrokire mwerũ wa Mũkinye, nimewafunza keyboard na nimewafunza drum set. So in all this ona talent wĩ nacio. Talent, keyboard na drums. Ndikuga nĩ talent, but nĩ nguga nĩ ability. Nĩ ability. Yes. So koguo we wagrowĩra up kanitha-inĩ? Kanitha-inĩ. Niĩ ngũrĩire kanitha-inĩ. Koguo ona wĩ kanitha-inĩ rĩ, tuge mwarĩ kanitha-inĩ, kĩkĩ maũndũ maya nĩ maragĩrĩrio kanitha-inĩ? Maũndũ maya meho na iko, ona mũndũ angĩtua mũngĩcemania na mũkristo mwĩre, "Mimi ni lesbian," agũkwĩra kiugo kĩa Ngai kiugĩte nona. Megũkũquotea Leviticus. Yes. Actually ĩkoragwo ĩ handũ Leviticus hau. Agũkwĩra Sodom na Gomora. Yes. Mimi nimesoma neno, nimekuwa nikipeana neno, na andũ matirĩ maratuelewa ũrĩa tũrĩ. Niĩ nĩ thomete kiugo na nĩ njũĩ na nĩ ndĩkĩa analyzĩte wega, koguo nĩ njũĩ. Koguo aha. Aha, rĩu Thĩna rĩ mbere. hĩ, nĩkĩo tũkĩrĩ haha tũkwelewe. Ithuĩ tũrĩ haha twelewe, na nĩkĩo tũkũrehire mĩena yothe. Ugire atĩrĩrĩ, nginya ũmũthĩ ũyũ your mom, ngona nĩ ndĩmũĩ, ako bado deep in the church. Very deep. Na andũ anyu moyagĩrĩra ũhoro ũyũ atĩa kwanza? Ti kaũndũ kahũthũ. It's not an easy thing, tondũ rĩrĩa mamu witũ okire kũmenya, nĩ tũikarĩte a period ya mwaka na Taranĩria. tũtarananĩria. We cannot take from the same meza. Hatuwezi kula meza moja Moja, na yeye. To a point hadi hataki kuniona, to a point hataki shit, she don't want So, anything so this is from the me. time ali find out, okire akimenya atiriri, nĩ kũigua aiguire ka warĩ mũhu, yokire atĩa? Ndĩrenda gũkinya to that moment okire agĩkwĩra kaji, sahii nĩ ndamenya kana ndaigua. No menya tene tene andũ magĩkũra rĩ, mũciari okaga. I remember one time my sister okire akĩnegenio nĩ ũndũ wa kaboi keho kamũtũmĩire marũa. Nĩ ũrona rĩu mamenyaga na ũguo nĩ marũa anyitire. Ah, Mũhuhu nĩ mũhuhu. aiguire. Nĩ mũhuhu aiguire, nũ ũyũ wokire agĩkinyĩria ũhoro ũyũ nĩguo mamu wanyu oke gũkũria rĩu wanjirũ ĩ thaa ici wona wĩikare ũguo wende irĩtu? Kĩndũ kĩa mbere, before Before anything else, before mama oke amenye mi ni lesbian, ndamrehe, nilileta manzi yangu home. Ala. Eh, so that was the time alikuja kurealize. Ala. Ĩ, hau eko na ũra kunde maĩ. No, no arĩ na hint, Eh. tondũ ndĩ high school kĩndũ kĩa mbere ndaingatĩirwo nĩ lesbianism. Okay. Nikuwa tu form one, 2 weeks, Warĩ niĩ nĩ cukuru ĩrĩkũ? ndaingatĩtwo, ndarĩ Huho-inĩ Girls. Koguo rĩu watwarwo girls, kaũndũ karĩa kambĩrĩirie bafu-inĩ Ĩni. gakĩngurũ rĩu wega rĩu gũkũ kĩrĩa. Rĩu Ekũrĩ. ndaingĩra high school, nilipelekwa Huho-inĩ. Ndatwarwo Huho-inĩ, mwarimũ ũcio akĩndora ũguo akĩnjĩra, "Aca, not here." Ngĩtwarwo Wadobi Secondary School. Ndathiĩ kũu, kĩndũ kĩa mbere ndacemanirie na mahuru, so Ũngĩgacenjio, gacenjio, ũngĩgacenjio cukuru ĩrĩa ũgũtwarwo rĩ, ĩkoragwo ya rejects tawe. Actually, ĩkoragwo ĩrĩ most of the rehab. time. Ĩ, ĩkoragwo ĩ rehab ĩngĩ. Rĩu harĩa ndathire rĩ, ndatwarirwo ithandũkũ rĩakwa, so akikagua tu hivi, aca, principal akĩndora ũguo akĩnjĩra, "Aca, ũyũ ti mũirĩtu mware," 'cause I remember sikuwa na sign yoyote ya dem, alafu nilikuwa huge, alafu niko na muscles, tondũ gĩcagi wĩra nĩ mũritũ, na nĩ twakuaga ngũ mũno, so nilikuwa na muscles. Sasa imagine, sasa nilikuwa Sahii hata, sahii hata kifua tu anaangalia tu, Eh, haoni sana, ionekani sana. Hadi sikuwa kosea, kosea thaica nĩ hingo ndirikana sweatpants, hot pants nĩ hingo ciakoretwo ciauma, na rĩu ndacoka gĩcagi nĩ hingo ndathiĩ, so can imagine, kwa box yangu hakuna pant hizi za kawaida. Ameona hot pants. Ĩ, u- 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 Marorogo makauga, Ndĩrona "Aca, na kaũndũ nĩkĩo itararia mũno. Ũyũ nĩ mũndũrũme, this is a guy, this is a guy." So tondũ mathaa nĩ mathiĩte mũno, makasema, "Hebu tũrekererie mũciari tũtigwo na mwana." So rĩu handũ ndwarwo domu ya form ones wenzangu, ndatwarirwo domu ya form fours. Eh? Ukiwa form one? Eh, admission day. Oh my God. Okay, this now ona nĩ anjokia kũndũ kũngĩ, ta rĩu ona cukuru-inĩ ũrĩa, tondũ ĩyo, first of all, niĩ ndona hau ingĩũrio rĩ, hau nĩ negligence, tondũ wa rĩrĩ, ũyũ nĩ mwana wa form one, no korwo maraigwo in dorms rĩ, ũgatuĩka form ones me kando, form twos me kando, nginya form fours rĩ, kũrutwo wĩ form one ũtwarwo kũrĩa igũrũ rĩ, ndwona ona nĩguo mamũikia handũ horu mũno. Ya, Nĩ ta ũrĩa, nĩ ta ũrĩa ciana iria irahingĩirwo cukuru irahingĩrĩirio gate-inĩ, of which ĩyo nĩ negligence kuma gwĩ cukuru. Rĩu we wona nĩ watwarwo kũu rĩ, Ũmenye kĩndũ kĩa weciririe atĩa? Kĩa mbere, ndũĩ kũrĩa ũrathiĩ. Wĩ handũ stranded, wĩ wiki, ũmenyerete gũkorwo na mũciari waku hau. Rĩu watigĩrwo andũ ũtoĩ, gũtirĩ mũndũ wanyu ũĩ. Sasa ũrĩa wanjoire rĩ, arĩ wa Nyĩrĩ taũni, etagwo Grace, tuko tunamwita Ghost. Ehe, wow. Okay, Twamakagwata andũ acio marĩtwa. The ghost, Ah, ghost, ah, ghost. oh, Isingham. Oh, Eh, eh, ndĩta ghost. Rĩu nĩ ta nĩ ũthiĩ cukuru ĩrĩa ũrĩa ndetagwo. Ah, ah, nice, nice. So twacemania na Ghost, akĩnjĩra, "Sasa wetwe wetwe," na ngĩthiĩ ngĩheo gĩtanda handũ kona-inĩ. Rĩu andũ makĩona gaka nĩ kamono ga biũ. So it was my first day in school. Oh my God. But nilipitia shit, mi usema nilipitia shit, tondũ niĩ ndiaiguĩte mbere na hau venye wasichana humon. Rĩu menya ndĩ ndomu, ndirona toro. Koguo ĩ, cukuru ĩno watwarwo rĩ, cukuru ĩno It was ona there. lesbianism kũu nĩ rampant. It was there, it Nĩ was nyingĩ there. ĩyo rĩu kũu nĩkuo Kũu nĩkuo kũu nĩkuo mahuru maihũrĩte. marĩ. Rĩrĩa rĩ riko rĩu. Ĩ, nĩrĩo riko. Rĩrĩa nĩrĩo riko. Rĩu gũtiarĩ kũhũthũ. Rĩu koguo ĩ, haha reke nyambe menye ũndũ ũmwe, nĩ gũkena wakena nĩ gũthiĩ kũu, kana rĩu gwagĩthiĩ atĩa, tondũ By the arĩ way. nĩwona ningĩ ta watwarwo handũ ũraerewa. Haha rĩu nĩ Handũ mũraerewa gũkũ nake. nĩ ta kũraelewanwo, nĩ ta ũramenya kana wambire na guoya ĩ, ka the first time you went there, what was the first feeling? Kana ona wacemania na kĩũndũ kĩu ũrauga gĩa kũmũni na kĩ. Kĩndũ kĩa mbere mbungwĩre, ndũwona toro, tondũ ũgũikara na hahu kama huyu anawika hivyo, unajua ĩhana ta rĩrĩ, ndiũĩ ngũmĩphrase atĩa, nĩ ta wonete donkey for the first time zikikulana, utashangaa. Itakuwa like Rĩu niĩ rĩ, kĩndũ kĩa mbere ndionete na ndiaiguĩte, nona ndaigua ũguo nĩ ndahahũkire, akiuga, "Ngai Jesu." Alafu cukuru ndomu itũ yarĩ hall, so niĩ nĩ ndagĩire na hinya wa gũcũthĩrĩria nĩkĩ kũrathiĩ na mbere. Eh, no na Gũkũ nĩ agĩthiĩ nĩ kĩndũ thaa thita-inĩ na kumetulia unasikia tu eh. So niĩ nĩ ndagĩire na hinya wa gũcũthĩrĩria na kĩrĩa niĩ ndonire niĩ ndirĩ ndera mũndũ. Eh, ĩyo rĩarĩ No nĩ waugĩra gũkũ rĩu. Eh, no. For the first time. No eh, ngwĩciria no naweza eleza kidogo njuge high school andũ nĩ mageragĩra. I think bulb ya fluorescent ũguo rĩ, naweza kuambia kuna mademu walikuwa wanakulana nazo na wasiumizane. Tulia, tulia mzee. Yes. Tulia. These are Cheki. these are bit Ari ũhoro wa kĩ? Bulb. bulb Fluorescent. fluorescent Eh, ĩrĩa eh, kĩrĩa kĩhana ĩrĩa rangi. ndaihu. Now Tũthiĩ na tutanathiĩ mbere. ke twambe tũthiĩ na Twambe mbere. tũthiĩ na Rĩu mbere, ĩ, twambe twehere. gũkũ nĩ cukuru. Gũkũ nĩ cukuru. Gũkũ nĩ cukuru rĩu. Eh. First day. First day. Yeah. By the way, oh, wambe waregwo kũrĩa form 1 wetherwo cukuru ĩngĩ. Yarĩ yo cukuru ndetĩtwo. Eh, oh, one of the schools Eh, wetĩtwo. eh. Rĩu wathiĩ gũkũ wĩ form 1 eh? Ita Kenya mbe ndũge nokuo warĩkĩria the whole high school wathomera kũu kana gwathiĩ atĩa? Ndiarĩkĩirie kũu nĩ ũndũ wa some issues. Eh, oh, Bado no all wathamire the cukuru. issues. No ugire nĩ waingatĩtwo Eh, rĩu nĩ nĩkĩo. ndaingatirwo. Haya, rĩ twagĩcoka rĩu mũciĩ mũthenya wa mbere kũ introduce this is my girlfriend to your mother, what was the reaction? We tulipigwa, tulipigwa. Mwahũrirwo Mwahũranĩirio hamwe? Mwahũranĩirio na mũgeni waku? Twahũrirwo Twarĩte nginya na mũndũ kwanyu. mateke. Eh. Eh, na tukaambiwa usiwahi kanyanga hapa. Nĩwe werirwo kangi nawe? Wote. Mũtikanaingĩre nyũmba ĩyo nĩguo mwerwo. We ũgĩka ũndũ ũcio, by the way, wonaga ũrĩ ũndũ right? Yes, it was very right. Nginya ũmũthĩ ũkĩrora nĩ wonaga It arĩ is right. very right. Nomenya one thing, eh? One thing, first of all, Kenya be go congratulate nĩ gũkorwo you stand with your word. It is always the consistency for me. Nĩ ũrona ta thaa ciothe rĩ, we ona werwo nĩ ũraingatwo ugire atĩrĩ no sawa, tondũ iguaga, you mean there's no way waiguaga no wende gũkorwo wĩ involved na the male gender. Ĩhĩ, niĩ ndigũgũ support niĩ. Kĩũria nĩ gĩkĩ, ũrĩ wa try? Eh. I have Ndio. tried. Mm. Eh, katikati ya hii relationship yenye niko nayo sahii na my ex girlfriend, nĩ ndageririe mũndũrũme na haikuwa rahisi. Mũndũ ũyũ rũme mwarutanĩte nake kũ? Mũndũrũme ũcio tũrarutanĩte nake wĩra-inĩ ũcio ndarutaga wĩra Gĩthũrai wa gũkua mĩrigo kua. Beba? Eh. Fanya kazi ya beba? Of course. Na kĩrĩa na kũigĩrĩrwo ũũ kana? Eh, kũigĩrĩrwo wega kamũrigo gakũnia kega ka Onokorwo nĩ kĩ. onions. Eh, eh. Onions ndakuaga kiro 90 mũico. Eh. Tulia, okay. Eh, eh. Haya, rĩu mwacemanĩtie wĩra-inĩ ũcio wa kua? Eh, twacemanĩtie nake wĩra-inĩ wa kua, no Okay, arĩ mũmaki bestie. kana agĩkũmaki? Alikuwa best yangu sana. Oh. So nĩ ũrĩa hadi akikuja kwa nyumba tuna have tea pamoja. Rĩu rĩrĩa twatiganire na demu yakwa nini ndamwĩrire ona ile siku yenye tutaachana, wala nitajaribu mwanaume. Nona rĩu gũtiarĩ option ĩngĩ rĩrĩa twatiganire. Nĩwe warĩ ho? No, he was there for me. So we tried, ona tutiaikarani hatukukaa sana. For how long? 2 months nilikuwa nishatoka shimo. No rĩu kuonekaga hau nĩ tarĩ we nĩonaga to ngĩmũhũra rĩmwe. Aca. Okorwo mũrakua inyuĩ rĩ kĩrĩa ĩ ndĩraimagine atĩrĩrĩ eh, my girlfriend, eh, atĩ ahurie kakunia ka mũcere akaigĩrĩre haha na ni struggle gũkoya ũũ taguo mũndũ ũcio angĩgĩkũhũra. Ona hwainĩ ũroka kũmwĩra atĩ akũrugĩre kana gũthambĩrie nguo? Kana nĩwe ũgũkorwo Eh, ũkĩmũgitha. thaa icio rĩ, thaa icio gũtiarĩ maũndũ maingĩ cause niĩ nĩ ndaikarĩte wega by that time cause nilikuwa na earn much, so rĩu kĩndũ ta nguo nĩ gwĩtana twĩtanaga tũhũrĩrwo, nona so ikifika ni kukula, eh, buda alikuwa anaanguka kwa sufuria. He was cheap in that. We He was trying anyway that. Anyway, koguo ĩ ona rĩu tũgĩcoke na thutha, niĩ ndĩrenda gũtinda ngĩgũco tũrathiĩ ũũ rĩrĩa wonaga movie, eh? 10 years earlier, eh? 10 years later nĩwona tũgũtinda ũguo. Rĩu rĩ, ah, nĩ mwoka mũthenya wa mbere kwĩ mamu wanyu na nĩ mwaingatwo na werwo gũkũ ndigakuone, wathiĩ kũ hĩndĩ ĩyo? Na warĩ na mĩaka igana baithe ari ũhoro ũyũ? Ti tene, juzi tu, around 2020. Oh. Eh, Koguo rĩ warĩ o mũnini bado. But ulikuwa umemaliza shule? Nilikuwa nimemaliza shule. Very nice. Now nĩ werwo ndũgacoke, nĩ kuma ũkwamba kuma rĩu, namenya rĩmwe when you are young, again especially hau ũguo 18, 19, mũndũ nĩ eragwo kĩndũ no kauma na ũgathiĩ ũtaramenya kũrĩa ũranjia, nĩguo ũtaramenya kũrĩa ũranjia. Nĩ kuma waumire kana nĩ wamwĩrire pole ũgĩikũrũka thĩ kagwathire atĩa? Kĩndũ kĩa mbere, ona ngĩrehe ndĩmu yakwa kwa mathĩ, niĩ ndarĩ gwakwa. Oh, okay, koguo nĩ gũka wareha mũndũ mũciĩ? Eh, tuka tunakuja Ageithia lunch. andũ. Ageithia andũ. Rĩu kĩrĩa gwathire rĩ, rĩrĩa atĩrire tume nimũrire hivyo ndivyo umeamua na life, kĩrĩa gĩgũciarwo nĩ ngũrera. Wow. And I Na, left. earlier than that